TV. Ndoshine roge rwaga muthenya wa mwambiririo thĩinĩ wa state of the nation tũratũraĩ koretwo tũgĩkwĩra ituma tũkorwo na CS Mũthuriti Ruko no kwĩna itũmi tũmire tũtigũkorwo twĩ nake no nĩ njũĩ hihi kiumia gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ no tũgagĩkorwo tũkĩrĩ nake o ta mũtugo kiugo kĩa mwathani thaburi 35 ĩrauga nĩ gũkorwo marakara make nĩ makahinda oro kanini no utugi wake no agũtũria mũndũ muoyo kiriro no kirare utuku wothe no rũcinĩ gwake akoroke igikeno nĩ kiugo kĩa mwathani na gaikorwo gĩkĩnyitwo geni chao thimunyu karibu sana. Asante sana ndakena nĩ kũigua CS imoke na hena CS uguo rĩ rĩu na CS magĩkorwo matarĩ ho ũndũ ũrĩa ũngĩ nawe director treasury unaotuika CS kana gavana kare ndita icio ndona tarini ndũrũ gwakinya rĩu handũ ta haha rĩ nĩ gwethagwo maũndũ rĩu factual yes to rĩu kwĩna matoho maingĩ mũno marathiĩ na mbere yes ati maheni nĩ marahanyũka mbere hama na rĩu miaka itũ tũrajenga tũtingĩhota gũteng'erania na mahĩtia. Absolutely. Karibu sana githia andũ thengiũ mũno nĩ tũrarĩ na ũthoni wa my cousin kuria kundu gwitagwo rwaka andũ adia matutugire muno jamba itagwo gitau nĩ rokite kũracĩria cousin yakwa na andũ acio nĩ abata muno niĩ ndironire rĩu wenda ka function weke gatarĩ andũ adia ndĩmonagio ũguo atĩ ngadia ngakĩndia nĩ to ona rĩu ndĩrathikĩrĩria rwĩmbo rũrĩa ndĩrathikĩrĩria rwakwa nĩ rũrĩa rũĩragwo ũhoro wa ndia ĩgũtira kwa atĩ ũngĩmũgũrĩra stiletto kabayu nekire muthiete nĩgĩcambio mũgũnda kĩrĩma nĩgĩcambio nĩ gĩcambio atakũgũrĩra mũcha ĩra mũinainio ndĩrohoro ũkora akĩrĩma nĩ tondũ wa kwenda wĩra mama Buruma yanko na mwanake ũcio wetagwo gĩtau because the young man congratulations, that was a good function na gĩkiugia andũ nĩega ningĩ ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Mawingo Karau na kuoro uthoni ndathi muthoni muno riu no ndienda gĩtĩ kĩa president ni ndithiaga tondũ na bata either kwendia ũguo njĩraga engineer Karanja maita maingĩ njiguaga twathiĩ kwamũkĩra indo twathiĩ gũtwara ũguo nĩ ndigĩtie hanini ndakena ngiuge andũ nĩega na kũu mũno maraiga kĩmũrĩ nokĩo that message ni nduĩcia ndakinyia I'm not guilty of kwa gũcokia ngatho harĩa harerwo to maũndũ mothe moru I mean Kenya kũrĩ na maũndũ mega ta kĩmũrĩ. Asante thank you muno ningĩ twĩ na totuma tukaona CS rĩu twĩ na CS karibu sana zake no thia. Thank you very much na ndona rika nĩ rĩathiĩ cukuru mũndũ no ũrakũra ndigũikwĩra kaunju ngwĩre wega mbetheke twambĩrĩrie na kuga ndũĩ na tondũ igua nĩ ona mũbira nĩ ũrĩ sabu kũngĩthiĩ ũguo sabu ĩtia ndore maika ko bench muthaki agĩthiĩ ũguo mũthirimo ũtarĩkio ume ndogori nĩ ya kweherio rĩu nĩ gũkorwo na andũ makorwo magĩthaka sabu substitution sabu nĩ kiugo substitution okay rĩu nĩ ithuĩ substitution ministers nĩ ithuĩ twĩ bench arĩa me kĩharo magĩthiĩ magĩe na injury rĩ rĩu twĩ gũkũ na ti kũiyugithia tondũ federation twanakĩrirũkia na twanagĩcirirũkia na tũgathiĩ bũrũri na nĩ mwago nyamũ ũguo sabu no metagĩrĩra game ĩyo ĩngĩ koguo game ĩyo ĩngĩ nĩ tũgũgĩkorwo twĩkuo game ĩyo ĩngĩ ĩraingĩra after 2027 either tuma minister kana tukire kuri andu muingĩ ũgagĩtũtũma ndakena muno ũmũthĩ kairĩtu kana gakwa kanini niko ngũtwarĩte thukuru mũthenya wa mbere na reke ngũre kĩũndũ kĩu nĩ emotional muka for the first time first day in school kemo koine back mageni kena mĩeri 38 my daughter at 38 months rĩu rĩ ndagatiga thukuru kaingĩ ndaigua ũrimũ ndikuga ta nguma rĩu kwasa ndaigua kaguthwo na kũu thutha getanĩte papa kaguthwo nĩ mwarimũ
Tuirutire mbere gatwira mwirire ya njira kanaire. No negekire wega thiko ici ni kuri maundu mega na no gatwire aciari. Nyina ne ambite kugatwara last week. Gathie riu ka admitwo na geko kiretwo orientation. Ke familiarize. Ko ne thukuru na riu gathiite ndugiro-ini. Gagithia kiruga gakiuka kaiyurite ndaka. Na matoro tondu gathire gathaka nginya nyiki-ini na koira last week. Koguo ri today was not an all strange environment. She was familiar with it. Tondu ndoka ri giuka ukaigwa uguo gatana admit gakonjera atiri papa I want to go to the playground. Na niguo kukuhete karenda guthii kurugaru. Koguo I am very happy nikaingira na ni kairitu karia kanini ngwiciria munyui ni andu arite uthoni ngithii kuracia kuria Kirinyaga kwa mutumia wakwa. Koguo kana kamwe gaitu hari turia tuingi niko ngutwarite thukuru muthe ndaigwa wega muno. Umuthi ngwiciria ndaigwa wega muno. I have never felt so nice. Ngwiciria ndaigwa wega o turia ndaiguire wega ndagurana. Karibu sana. Uguo tugeithia andu aria maratwirorera na tondu kianjagia na ihenyene ngeithie munyui na ngikugeithia ndirega munyui na nindakena muno munyui mundu itu ningenaga muno tondu twanarimu nawe weru uyu na tugacira na tukari maundu maingi ningenaga muno. I think we haven't been hosted together for some time na tondu wa deliberate efforts ya muthemba ucio nyumba itu haria hothe maratwirorera ngeithikai muno cia mburi ne hia na mugitege matu mugucie njungwa tucire tithwe oge muno no tukaga ha tondu haria kaundu tuikaraga kuhe na ikamiro na ithwe tukamaga twiciritie ni mukuruta nyenje no githurano kirega twakamire tukimituira tugikama mwacokire kubairia ndoro ritia nywikire na ritie mata twarikirie na kurita gucie njungwa tucire tutanambiria hena kadera twirораgira muno yenda kuricognize atu kadena retagwo James Wachihi Methinga no ya hurukire pole sana na akora da agurukire mweri 19 kuria KU referral na tukakimuta Mwai Kibaki referral hospital kuria ni thaya muthenya ni rucio kio ni rucio Mwai Kibaki referral hospital muthenya wa rucio 26/08/2025 tukimuhurukie mucii pora sana sublocation itagwo urukira sublocation kuria mwana wa thaya pora sana kuri family ya James Wachihi Mithanga arohuruka horo sana now weure kuna maundu maingi muno mekekete wa mbere team umuno nyende kuhe mweke team ni jo wari CS they know sport yes aro marite muno maundu maingi no ne ndironire gwiciria deputy president akiuga kwina Africa Cup of Nations AFCON na ninge twina World Cup andu ne mararia maundu maingi hihi tukiugo kimwe hakwa mwene diendeta mubira kenjuge ndida mawigu diwendete taruge njuria muthaki umwe dina koro ndamenya all I know net turahurirwo na Madagascar na ndaigua uru no ndaiguira uru ona ndora ngino maraigua uru tondu nyendaga wrestling kana thina macie uria thirikari thondeka gwira gwatira maundu mere Zak hari kikutu kimwe lessons learned oroigie Kenya bajuge atiriri ni ngwenda kunyitanira na bururi witu wa Kenya utongoretio ni tukiuga president tondu arakire involved maundu-ini maya ma mubira gucokeria timu itu ngatho the Harambee Stars jaba icio ri ungicirora wega timu yo reconstituted ni coach Makathi ni timu young is a young team na timu yo ni rekire wega muno for the first time ni turahotire gukinya quarter finals seamlessly gutire game tutaretwo gutha aria tukoragwo nao na tikoiganana gwiko tukiragwo mwathie draw ni mugukira turamaguthaga consistently all the way na Harambee Stars kuria guothe mungikorwo muri no nyende na njira nene muno kumucokeria ngatho ni gututua proud for the first time munyu people are united absolutely andu maratukire united absolutely na njuge andu ni marekire wega ni ku behave uhoro wigie patriotism guthie kiharo aria marakinyaga na aria mareroragira nja wa kiharo AFCON rather CHAN is not a simple tournament. It brings together not just leisure but unity, political unity. Ati bururi witu no anyitana uria Tanzania iranyitanite na uria Madagascar iranyitanite. Sport has a unifying factor that cannot be paralleled.
koguo ri timu itu gukorwo igikinya hawe rakinyite ri ni ratumire tunyitane iretagwo temporary moment of sanity amidst madness. Yani turari no muri mwetu ugurukini ure tuturaga Oba kirugwo riria kwiragwo ati horoho horohio riu horoho kidogo miciga ya berabio tucoke gutithurana ni turahotire kunyitana wega muno na uraigwa bururi urari na gathayo keho ga gukorwo ati ithuothe turariri horo wa turenda kuringa Morocco yari semi final World Cup turenda kuringa Madagascar ni turamariga riu ri kegure ni mesiri mana ndari namo tondu ndari handu ndari hwaini ucio ri twathiete wega muno one ni turaimirwo goru imwe na ni wega kuwa ni turaicirirwo ni turatunyirwo it was 2-1 no turatunyirwo na ti uhoro twatunywo ri turathie all the way ginya penalty how niho igenda ku draw lesson na gwiciria undu uria timu itu tareritwo tondu this is a young team ti andu mamenyerete ti andu mara ati matura mikona ruko ya mubira ici ni njamba njithi cikoretwo ikiria wega ikihunio na igithamba wega na ikahingirwo ina village ona madivision mare mona kao andu ana kesio komena atumia na division mare mona aciaria makoretwo mahingiritwo for the last 3 weeks nogo nugo mithako ithiaga heka undu kamwe andu address ira materitwo we are used to winning twabire tukigutha timu ya mbere timu ya keri tugithie tuthiite group tugitongoria we were leading in our group hindi iria twaguthirwo 1 ni Morocco njamba citu cikeinaina tondu tutiratireinitwo kwamukira defeat. That is the only thing igira coach na actually I'm looking for him. Ndimwirete riri akiuga ati ndagukara acha makathe need to be told that no ginya hariririe timu ino AFCON ati ndahariririe anake aitu mwambio mundu no waitimu tondu twathie ginya penalty twanyita penalty imwe reke nguire maundu moka wega riu ri hari andu hangi turaiyeirwo penalty ya Madagascar ri firingi ya huho ri Rivalida heire goalkeeper time wa Kenya kwibanga firingi ya huiro kado ya guthite mubira if you watched ya mbere kuringwo ni firingi ya huo kado na ndecokire thutha ya Madagascar yekire kabira uguo riu na goalkeeper oragie ni kinyamu tutekire banga wega that was also unethical liga riri hatire mahitia tutiagira mathitire sasa hatire mahitia ici ni cietagwo technical thagari ni mundu wika kiundu uguo tekire was it design Kwari siasa tondira gukwira politics in football. Definitely they are there but they are hidden on a VAR no politics, advanced politics in football VAR. Koguo ri kigo kire igenda kuga kimwe ni atiri hindi twaguthirwo kamwe ri njamba itu gicoke igitheca njari timu itu ni ainainire tondu hindi twanyitirwo ni ainaina no ithu tunyitire goalkeeper itu ni anyita uri ari ni anyita itu njamba citu cia ainaina tondu ni twaigana na twari mbere ya on by 1 no tucikire kuringwo igiri koguo I think for me ona kwa ni kwari ndiragie timu icio ria ndari ministry twarikie guthaka game ugoro na garu twagika ri twaigiraga kumariria kuria bench kumera atiri ratha kuria changing room kumera reke steam no ndaita kwa steam twekaga uguo tukamariria uri ngimera no kuga atiriri defeat is necessary to win no ngiguthunduka na ona tariu no tongirwa na munyuyu muthi no tingigerwa twende gunene angigutha ngudi nyina-ine ni ahota no angigutha ngudi ndibange wega na ndigete ndangindoria koguo turahurirwo ngudi imwe turamaka uragutho yake uramaka ya gatatu kimira githi na turaicirwo turacoka riu ri uraicirwo koguo well done our team. Yes. I think we have another team AFCON ni na by the kiharo ri no nende kiharo kia AFCON ni takiona ni ngeraga haha ndagore tingemba kiharo kiu ri nimwe muthuri utagwo Mariru ni andonyagia nao nio maraka ungiona kiharo kiu ri ni kiharo toni ndari Japan Olympics iharo ile ciothe ndakorire kuu ri kiharo kiu ni world standards koguo na nikio gigathakirwo AFCON tondu AFCON irathakwo ni joint countries kiu sure nikio gigathakirwo final ya timu ile cigathaka African Cup of Nation final. Okay. Na ndahope Kenya itu ni gakorwo kuratuika atiriri tocia mubira na konto gucoka tutonye ni maundu mariku kwina weekend ni ndororangire uguo kwihindi ona ni remwe njoya gaceketa ngororora uguo kwenda kuona bururi-ini ati andu marauga uguo ati gatagati-ini ka athaki kuma na bemwe nginya 15 they are sort ati riu kwina hotekeku ni mekugurwo ni timu nene muno
undu ucio uratuonirie atia ani andu tutaramoe maratu timu-ini turia kwa kuria niguo ka ni players yara mathakaga league domestic kuwa ndo acio Morocco nera mathakagira Morocco a South Africa mathakaga league ya South Africa andra mathakaga njare rumoka makongero mathaka ya AFCON nyambe njuge the fact that Kenya ni rahura timu icio nene oguo ni kuonania league to domestic ni njega but tiego ni kuiganira ati na ni njega we can make it better in fact haria mu Kenya future ona matire kiharo ni teiria twathaka primary kwabatia na guikurukia want to you mwambiririe na guikurukia murikie na kwabatia muvira wa gutha ugacoko hari uri so na iharo is a challenge so gauga our county governments seriously kamuta giukirira kiundu giki mugie na ligi cia county you have money you know na kiambu bethe gutiri functions irumagirirwo ni besha twina bia jaba ya wira cia kufund mathako ma muthemba uyu tondu thina wa witu tuonaga kwambatiria andu anini tari gwikaga tournament ukaga ni gwareho uniform ni gukareho skits ni gwakareho iratu na shiringi 200 player I mean why don't you decide ati ni uko na league ya intercounties counties you they are very strong leagues niguo ligi icio ikafeed irafu iria twina cio ona ni ukuona ona no ukigia na kirafu kimwe gia county gitagwo county whatever you call it is support on 47 counties through the council of governors gikorwo kirafu kiu ona no githii handu gikinya handu girathii kinya ikaingira Premier League yes niguo riri quality players domestic twajia kumathondekera tugie na culture ya kumenya ati muvira no abatiria andu na gutiri kindu kia bata jamba ya wira ta sports ungituika wewe talented uthiaga guthaka kundu gwetagwo Spain na nduru aria kifaranja kana gege Spanish ugathi guthaka Portugal na ndui maragia atia ona UAE ona uria ku ona ndura ona magithakira timu nene muno ona matimenya no kona ni interpretation mani ndaigwikirwo niguo mamenye coach manager kana coach arauga atia ngauga atiriri this is an area tungiyuhuthira na kiundu giki tukioerere tumenye na tuyuri atire niki gituma then players maimana njari tuoka AFCON tukahurwo ni kuonania kama bururi ma magi ya Morocco na kuria kungiri player wa ngiri mathakagira ligi cia nja ici nene na nikio moka moibeibiriria timu ciao ri magatuhuraga riu when it comes to a point where turathaka AFCON where riu player na nja moka ngauga we need to work on our league niguo ndu oguo raiga moyo mathi mathake na kuja magena experience na nene ta urunga na andu aria angi na andu aya tumahe gitio me I am so proud of this team I am proud of William Ruto ndu wa momentum arekire thini wa mbeca icio mundu wa nyumba maica ma ciana icio no macenjie milioni 5 ona mundu waka ona mundu rorona te na mbeca mundengere milioni 5 muthi gutira kuria munene ukinyire gwaku milioni 5 ithui ha twira taturi ungene mundu na muno tani tiga so that is change. Yeah. This is real change. Now it is earned. You see the difference between empowerment is na the fact that mudu ni okira ni but to me our undoing, now I'm sorry to say this, to became manager coach na gugo onde yurado amani youth and sorry muno pole sana the norerari munene ne kuruta mushiri. Yes. Mushiri was very versatile. Mudoshio no warari engineer team yo. He was all over na mudu geta goreta wogam. Uraigiragia hado hataima na opportunity yako igira. I think manager hu niamekire mistake. Kumenya maritwa ma athaki. Unania kiria ndo ikimenya igitwika tendera menya Saka agithaka kuria England. No digimenya Mushiri kana ogam agithaka kana okero kana goalkeeper odhiambo. Ati nita githaka England oiga Saka.
Saka. No tondu kuria tumite errors and errors. Thank you. Tochoke na ningi kaundu kangi hihi tungera kuria president ni anake acio reke magia na kanyumba. Absolutely. Ni wega anake acio matikonekage riu tari andu na milioni ya mwisho celebrity status andu acio ni andu wega na ithui na makurio wakorwo nta kanyumba kau mwakiugite horo igie bedroom kana igire kana ithatu ningora kwina andu maraukaga atiri no maigwo hamwe kwa muhiano eko ta riu ria hi mego ku town ri kundu maikara kundu kumwe tuna andu ametagwo atumia footballers kana no kaduonaga thina maicio maigwo handu hega tondu ndu ucio ni urehete gikero muno kuria andu acio mumite matimu macio congratulations kuri timu hitu ya Harambee Stars riu ri andu maturaga mehitaga githurano kwa andu mataraga atwarie guku ni uria ati ni riu ni kuga ati ni mweri 10 wake August 10th of August 2027 mwe mwishigana 26 mwe 25 kugono kurania ni under 24 months and kugono kurania riu ri ni thi wa miaka iri yes koguo twina wira wa mwaka umwe tuthiete kunene gukira kuria tutigetie kunini gukira kuria tuthiete tutigetie riu ri kege tuma ona koro maundu mara gwete indo cs gucia macio no ngumuigira muhohio ukora twikanga ni gukorwo kiandikano kwetokera public service no yethe kawira public service gucia kwina maundu macio no nginya andu no magaceraga ng'enda-ini uria utonyaga ng'enda-ini ugeka maundu maria we wikaga utonya ng'enda-ini ringi there are opportunities no imwe ri you must be qualified kana uguteithio kandu uguteithio no nginya riu ri ni ndarorire munyui mwina Zak nageria kuyuria andu aya ri twatigaria riu 23 months hau andu amaugite atia Kenya Kwanza maugite atia he maundu maigana na ndironie na maybe no nyende hihi mumaruta mahitia itondu nio mari thirikari one oro igie macroeconomic stability hono horo igie shuka ino iti university yes etoko shirigire exchanging at 160 to 157 no mudirikana hedeo to the dollar pre 2022 no mudirikana heka jamu to da ko gucia kerehe thina hono to dollar ari 170 it's now average at 129 USD niguo kana niguo so oro igi shiringi tugire turain urajiri atire tutika project the table of ke the wisdom of with the wisdom of fools table of intellect yes now no mwandike gucia kairi tunege kumuhenda ngito nyunu mwage tumena thimo kwa kwa tuika atiriri by 2022 re foreign reserves to last a month watu ikate kwa na issues nyingi muno cia shortages ya dollars 2022 right now twina enough imports reserve igesho kuratu by 2022 foreign reserve itigianinire mweri mukiehera thirikari ni Zak thaici kuratu ikate rere reserves ya twina cio ri no to last 6 months gucia no anyita nete ndageria kuga ndaigwa kwina horo wige maini na kahwa ni mariti horo wige girigasha na value chain so coffee is being bought at 60 kilos nukodikana kwa shiringi ya 30 ya goro pa kilo uguo some factory no utha icire kwena kwa kiro shiringi 30 hari kilo no utha icire kwena ithei ni junyu mukimeta kundu kwena kahwa kieni gutire no kuria Kiambu rimwe tugiceraga ni ngikiona kahwa 145 to 148 per kilo duka macho na maundu mama niguo kana focus on social enablers sha kwa ndo marake mena meshiria no nyende kuigwa meshina mahana atia registration now it's over 25 million kwa ndo marauga tijaga no umenye 25 million already ni registered NHIF ya registered on 6 million jobs mawira thaici kuratuika arutani 76 mareketie kwandikwo 24,000 more to be employed by December 2025 kono kunania gugukinya andora arutani makoro mandikitwo na arutani 100 30% of these teachers that kuratu kuma independence
mucia gukorwo kwandikitwo o aruto na njoo no ministry yo arutani 300 no ngirwa riu aya ni kindu angi ngiri so only at that 30%. Uhoro ga kazi mtaani anga ne joku na kuna andu marakiaria uhoro igi kwendo kazi mtaani yari ya hende ya wathani wa kirikuo no rukura twikade ni kazi maju na kazi mtandaoni ati bururi uyu ni ucenjetie riu andu mararuta wira handu horehi marari na thirasha na kia barabara ni uhoro wigi gutonya thini wa internet he kindu ndurona gaketwo infrastructure development 175 billion unlocked nyamu yetagwo securitization no miwe oregi fuel levy fund no do project ile ikoretwo irugamite kwa itweka gukena barabara ya 750 kilometers ni ndio we ni uceraga ni uri arata akura Mandera Isiolo highway gukorwo cost 100 billion shillings neno Lironi Mau Summit highway ikokorwo ikabilia mweri uyu ungi Taranta Stadium yo no amegweta which is a first world class stadium yoko construct gutwikate area iriga ku construct tene yari Kasarani na no yakirore 1995 kati ya biriri China that was our first na China. Taranta yoko gitumira 44 billion shillings ndukanu mugota ndathi jathirikari ino munywe maya maundu maria hakwa mwene ni hotete kurora ngauga kwina maundu maugite na nitakuri na maundu tutauga riu ni twani na miaka 3 twerekeire riu ni ta home stretch tuguthiru tuthiite kwa tukawako kwina wira mekuruta matigaria mwaka umwe turu kiharo githio na mbere maundu maya ari marakwira atia Nyabe juge it is true thina wa thirikari ino na ota thirikari ire ariho ya His Excellency President Uhuru Kenyatta ni communication. I think the biggest disappointment the communication ya thirikari na number 2 priorities to me cia thirikari ino twina sometimes ni thia igakorwo itiramenyana tondu ono gitongoragia andu ni wendaga murumanirire muwok nao ndwagiru no guthii haraihu muno kinya matirakuona na ndugatigwo thutha nio tondu nimekuona ta wina wana so mwagunu wi ha mbere ya hani tondu urage matongoria na nikio igwe guthua ndongoria no ndugituika ti we ni wahuiririe tondu urathondeka uratwara no na andu. For example, the first thing yari manifesto ine ya Kenya Kwanza na ndiyo kule yathire ni nyamu yoretaga securitization na ritwa ringi nitagwo collateralized debt obligation na maundu mani matucoke thukuru tha 8 nikuga atiriri. For example, akoro ni mathire maria tutwika twari namo tukiambiriria rugano ruru 600 billion ni tungiathire tumoe tumathie na mu Capital Market Authority tumaneane menderio investors maneane mbeca tuwe mbeca icio miaka 15 turihe andu aria othe twawite nyamu cietagwo pending bills contractors yothe account na national government o kuria mundu ari as long as gutina dispute yake watho na ti dispute ile ya governor ya guthondeka timu ya girlfriend na mutumia wake na murata wake makauga no kurihwo na no tekurihwo twari horo wa dispute ina establish it on the right grounds ati andu ani magunu kuri matikarihwo andu acio the magiarihirwo mwaka wa mbere kuro Kenya Kwanza ni ekire uria promisete gwika uria kungekire ni mbeca ingihire macinani ule utari wana no menya number 1 maba moya magoti oro mbeca ini icio kuma we contractors ku no macokia kanyamu na ithagumia. Number 2 igiaspire uhoro wa kurugama gwa economy na njire tari onekana tondu kundu guothe kwina bio na no igua orugari gutiri andu makoragwo na manage mega positive ta contractor rihitwo milioni cia kaigana kana milioni 70 tondu abago gari onu waiga nirehewe gi nuga mundu wa clearing and forwarding ari huo nuga kinya mundu rumagia gari Mombasa akarehe kinya Nairobi agacokere you know it just pass na mashinani na kundu guothe. That was the first mistake twamekire kwaga kuhuthira kwa ya maundu na maundu maria mangi na horo cio wathire gucia mundu wathire akiuga ngandu aria pending bills ici ni cia andu a Uhuru one that thinking is absolutely wrong. Ati ore ciria riu wathi wakora ndiri twa ihurani wa uzake ruthia gitapply ta kuna ukaiga pe wari ha mu Kenya wari ha Kenyans na wari ha andu acio mekuhuthira mbeca oro guku. Number 2
name yaku gati ni kunyihanyihia turanyihanyihia nyamu itagwo mathiri maria tugikoragwo namo kana budget deficit. Budget deficit ni kugo tiganu wa kiria twi nakio na kiria turabatara niguo budget iganane. Na ungioka ukore economy andu mahinyitwo biu makahinywo biu magatuika ni mathirari handu ha kuongerera magoti wagundu gwika maundu marongerera tax. Tax base. Number 2, this is controversial, tugoithia magoti strategically. Tondu tugoithia magoti kundu kumweri ni ukuona investors ni mongerereka. Mundu tangirokire ta governors jigua ataingirira. Governor akorwo na opportunity njega muno ya guspa muturiro tari wonekana gwake na njira ya investors kugwa ku tondu kuonekana kwina environment ile yagirirwo ni gwika ati kuruta wira. Number 3, na uria nguga wa muico ni ati ni twagirwo ni kuhinga marima ma wici. Maundu maria President Ruto arari umuthi aguno kwa akiaria wiki ya mbere thirikari-ini uge corruption niyo etuninite na it doesn't matter what corruption ni guthira riu. Yes. No nyamu icio nangira formula na icio unconstitutional na kihinde omweri wa mbere ri aingira thirikari-ini ri would have gotten away with it tondu andu mari arakau na mari anogu gutana ingira no riria waingira ODPP uria wiho no rio guka ati wira wako wa mbere korwo kurekia andu aria manyititwo ni undu wa corruption. Wacho ugathiuruka support the siasa ine. That's what we are saying. Na tugira hari twarie tugiatiriri if we are genuine on a president yuri uguka kana ukana ni tamu ya kaigana kana ni yake, if we don't deal with corruption jamba ya wira kuria marima mbeca citu ciuragira na gutire mundu wi executive wagionu kwirutwa ni muraika, gutire muraika we executive kana we registrature ona judiciary ri no ria ni amenyaga mawatho ukira andu aria ngi na kanyoni gakwa wihitha hithe. But we are saying unless we deal na corruption na yothe turari horo wa thaici waimira ndakurendera na guku guo girigiri urona thigari mairane yo mbeca in the open na corruption ya thigari ni giturite ho. But ungiga gukunina tundu tu urona mundu aroka handire baini agako ugwa gakakuja ona they are shameless by the way and it's very sad. Ugatiriri if we don't no thina no nuro heanaga kana urora we are indisciplined as a people. Jaba wira ni urithie London uthie Central London uthie Oxford Street uthie wone ni uikara mweri mugimo tari waigua mundu rahura honi tondu akono athi right no indicator right akono na indicator ni raruta wira na tigari ko ya gari yaku tigari kuneneha kana uko ni 4.5 liter engine ni gari yaku no ra turn right no ni ra indicate na indicator ni raruta wira ugithie left ni rathi left akodo ago no ko overtake do ra overtake ati no ko na bus lane utangingira no kunya jamu hana ate ni ya bathi theri na emergency vehicles. Kaugatire that is the discipline we need as a people. Todo in discipline atukora ona itaithwe ni urona mundu mugima kimukua muri andu 52 bathi ni atengeragie guku mogwa niguo muriuga tuliona alianza kukimbia sana hata kwanza pale mahali tuliona huyu mtu atatumaliza na mwedo 52 na ndani na mushiga no mutige mwererugamia bathi no tume itomwere itomukora borithi mundu uyu ndatwara uria kwa mwira haria rirugamira tukurumia wawe gwitikia korani ndikuweterera no ume eni ndo mwira no twakiona andu magiikuja umei hau muri andu 50 mugiuma bathi muri andu 50 mutigundu mundu ciake mutwara ange muthaitha ta mwana tone amenyo nake ni kwandikitwo na kone yake muguthie borithi ira mwe kwirugamia nyitu. We need to bring discipline into our operations as a people. Okay atiriri Jack wari kunjitikire gucia tamuona kuna ndo magiuga ati twaririo horo wa howe ria irari no guciria yoti yake maundu macio itwe ketuka tukaragia maundu factual atiriri kinuria no wari CS witikire nyambe ngugucie kuri arutani ni wega by December aikorwo Kenya Kwanza government ni ukorwo yandika arutani ange ngiri 24 mekoro marutwo mako marutani ngiri gana rimwe since independence kinuria kurandikitwo arutani ngiri 300 so it's a third increase ni kugate ni gatho kaundu kau arehe ndiritu ri na ni wega munyuire maundu wa highlight ndiritu kiria giatumire wone andu a Mount Kenya mathama ngoro-ini ya Ruto na makimutiga ti tondu wa Gachagua
Gachagua ri arakorire andu maumite kwiruto arama join uri andu matari meyuria ri kirwendo giki kioira gatambura gikoima ta kigimbi mwiri ati Ruto agwetagwo andu makarira literally I saw it gika campaign he andu rathire kigumo ngiruta Ruto mahitia ndaugireirio ta muici wa ng'ombe kigumo na andu nini ndi marehire nini ndi ndwaku na no ndi mahe mbeca to be honest no ni ira mundu ni uri indo no ndi aheanaga to ndai nacio ni munyui wa nete ani support to ndaruga maga 2022 aje thi andu to no mari chino kinire ndigwetia gwitua na ni to ndineana na moko ngine mundu re kumanya no ni cia munyui ndanyitwo no gathie njera wezi kesira abiririe na zake ni wakiri ni he kindu gitagwo uhoro wa treaty an offense of treaty. Yes, exactly na to what does the girlfriend yako mu treat na so exactly no reality on the ground ile ni kogu oda koni athuri to to kia muthita uhoro wa mari ni uhoro re mani adu no agitwira no ara actually to facilitation tuge to dukure rasmani adu gito ngine magike giugererio jerete andu aitu tondu ni njui Ruto na Raila nie ngumwira marieri ni undu umwe no nginya turi thura umwe koguo ndenda tuthure tukuri ne hitie na magego kana ina kinguru riu ri matiranyita wego re ndiroka tuka kamera gutuoka tumenye ndwe keni no kirumaga no gitiri ruta igego ningere ngimena atiriri mundu wimburi mweri ahithagia kwi mwanake kana kwi muthuri mukuru tugithio we banado oguo tumatiramenya ri renda kuga ore mweri ngitorekia ngiuga Ruto ni gutepa ona ngene madigire hau thie no ri tamanku kari mathire makindigo hau riu ri wendo uria wendetwo Ruto watumire kigumo nyumwo giti kia bunge ni nditagia giti tangirutira wira na ndithetia governor ndigetia ni ndingihota gutwika governor ndihenanagia ni nyenda assembly kuria guhota guthie ku debate about foreign affairs anyway kujugitia atiriri arimu kwandikwo uguo ni kugatiriri kire gatumire andu magatiga Ruto ri tondu 2023 yuka kwambiriria 23 yuka kwambiriria January February andu nimaumite kwi Ruto gikuyu-ini nyumba itu ni yatigite Ruto na Gachagua ri agoka gutica andu nginya Nyeri ni oigite atiriri mundu wina thina na Ruto ambiririe nanie augire kwa Nyeri so uhoro wa gutiga Ruto ri it is a worthy political debate ya kurania atiriri niki gatumire gikuyu gigatiga Ruto uria kiendete gikamena muthamaki wao. The answer is simple na njeraga andu atiriri ni wega tondu ithu political analyst na muthuri wetirwo munyui atiriri turari oguku ni niki gatumire andu matige Ruto makimutirika ukaigua andu ni mamutiga nake gutiri mundu ona aria mamuthurite na mambia gukana umuthi gutiri mundu wathurite Ruto by the way tukanyo ngiingira gutiri ona metho matiathurite Ruto kimuria makanaga akaduma rurimi tondu ndenda gukwira athuri no ni Ruto mathurite ni mahenanagia Ruto atigirwo ni kiugo kimwe na ndanakwirira haha nyumba itu ri thutha wa kuruga rui na Ruto marorete iguru ni macokire makimumenya matiamui the man for what he is makimumenya na mamia njiraga atiri maitu mugure kungu maitu mutumia uri iria anjiraga atiriri maundu maya ndukanahenie na ndukanahuhie mau mangi no ona thie uiye ni akuriha mami no ndukanamuhenie na ndukanamuhuhie na atumia ingi agikuyu nginya nyina akanyugo ri kuhenio ni mwana ni mahitia maingi muno nawe kuhenia mwana ni mehia manene muno. Ruto ri atigirwo ni nyumba itu 2023 andu mambiriria kuona egithi mari maheni egithi ni maheni twerirwo maundu makiambia kwirehe Gachagua ni ambiriria kwaria yundu ihinde akire thirikari-ini andu mambia kuona mari maheni yundu ni ambiriria kwa ndoro maundu mambiriria kweherio program iria cira maheni makiingiha ndakwira maheni tondu wa riri Gachagua riria araria raizire gikuyu ni giatigire Ruto ri ni gwitwa etwire agioka akimajoin which is okay tutire now we are not in the past we are facing the future mundu akaugya atiriri takiathire kuhura Gachagua ko no ni I'm quoting history Gachagua arajoinire andu maumite kwi Ruto niki kiarutira andu kwi Ruto ni maheni maria Ruto ahenetie andu maria maranikirwo na ingenda woe thimu kana mugaka ri ni gathimu ino e Samsung kaingiraga haha
getagwo stylus digital pen nona dino ira tathitawe kwandika hindi urahe details ni ndandika mundu wothe urathikiriria nginya munyuire this narrative consistently ikoretwo ikiheanwo ni Kenya Kwanza ati makorire ciringi A160 is the worst of lies you can ever hear todo ona cucu na gikuyu ni Google ungiuria cucu thimu-ini yaku umurie $1 in 2022 how much Kenya shillings oguo tu igukurehera 123.6 uhura kimathirikari ri dola tondu ndirari kuo ri yari 126 Ruto oya thirikari September tuika ukinya mweri wa 3 yathiite 168 niki wa mwega ucio ta wa muru ona tungimuhuraga hau niki giatumire ithie 126 tondu aingirire akidestabilize forex na niwe forex ira nene muno yuka through petroleum hidra asainire G to G oil deal with UAE agicoka akieheria kindu getirwo subsidy subsidy ria ari maguta-ini ri mokire mamieheretie mamihurite mani maguta mabari ya Kenyatta maguta maya nimo marangagwo ni Azaki na Ndiri tunangania tukopa kuonia mikore yo state captain maguta makieherio ciringi ya hurire ruthingo ikiruma ikiuma 128 igithie 167 courtesy of oil subsidy removal uhuru muro wanginari hau no kogo maheni ma mbere makoretwo makiheanwo na ningienda riu tondu we niwe tutigaga guku twauma facts figures and science ndukanetikere mundu akuhenia ati 2022 ciringi yari 126 is a lie simple Google yari 123 na ndakuna niki gatumire haice tondu ni mweheria subsidy is simple economics kogo ciringi ri so subsidy ateithagia o subsidy yari aguteithia consumer tondu ariri maguta maguragwo mbeca cigana uhuru akiuma okoni uraririkana another lie that they give tondu twina gakari na muthuri na itinga inene BMW reke ngwire ni kunjira kana ni upgrade ire BMW yake ameguthaga total ndo na muti muigo dinaga na bago dinakwandika dinaga na bago dikaisa kio bara tondu kamagana muthuri uyu hari agigiri petrol station ya Kobil kana tugathie total ino ha State House tugekira maguta nake twauma kimuri migiti igana igatutwara imuri ithatu mwekeraga ngirigire ina kire maguta maingĩ ndio tondu maguta ri another fact maguta hindi yo ri ni magite wabe menya kwa crash ni lita cigana kuringana we mara matoma 110 115 maguta ri ni kwa ina crunch no alikana 2020 kwa ina economic crunch all over the world the meltdown was real kwa ina drought yanyithite uhuru mwana we wangina ona ningai wa muteithiria kirikia bururi angehagũrĩtwo tene ni mathina maria maguthite bururi mbura ndeirite miaka 3 mutu ukahaica gwenda kuga atiri ndiritu maheni makuga ati ciringi ya haicire ati ni mastabilize ta maheni ire ciringi ire ni maheni wakeri nima weho ndikumahura foreign exchange reserves have increased kata se yake origi a sound macroeconomics ya kuhota gutinka BOP balance of payments koguo reserve twina cio riu ni ukurikana turi guthekererwo ni Samia Suluhu muno akiuga majirani wangu hata wanaomba dola hapa ngocie ni rika na gatoki tukinyirurio koguo ri hau ri auga kwa jirani kuna waka moto kwa jirani naona madhara umwe koguo ri ora go stabilize forex ri eho na forex cia depleted to niki ori ni moya forex masitwara UAE makirehe maguta ni ndenda gucira wega ndi no urujira andu atiriri ni tuna munyui ni twanyuithirio mathugumo maitu ni ruto guthurwo njuga wo woneke na ndahũthĩra ikũyũkĩrĩra nĩ ũrathoni hĩndĩ rĩu twathurirwo no gwo twanyuire mathugumo twĩna ke munyui maitu tũgĩtĩkĩra koguo rĩ ndingĩmateithia kũmũhũra atha ici na ora ndũngĩteithia yes ĩtĩkwo ndingĩkana tuwe president tondũ I'm not an idiot ndingĩkana rute tuwe president he's a president today na tondũ nyumo mũthurire rĩ mũreke ikare nginya 2027 twakinya 27 rĩ we go another way koguo rĩ uria nie ndiraugira haha ri no njuge utuko na muthenya to nie ndia murehire ho wakeri ri arimu ri mandikitwo
rightly so 300,000 from 1966 mandikirwo ni mwarimu wa mbere wetagwo mwarimu wari the first minister wa githomo ari mujaruo arimu mandikithirio ni Kenyatta etagwo Odongo ni kitu Omama Odongo arimu magiragwo makerere arimu magiragwo makerere Kenyatta akihingura college cia mathukuru akihingura na guku asumbi akihingura kirema mbogo Kenyatta opened school to train arimu tondu arimu na mathomithagia mathukuru na nirakorera ireri ni athungu no ko hiyo na mora githomithio ni athungu secondary na arimu momwe ka Uganda ni kurikana idamini andu maigatwo na obote kura tutia na workforce ya arimu matrinirwo ni Kenyatta na gukihingurwo college na Moi na successive government nginya Rutori kuga ni andikite arimu ri ya rutanire tumero githa riri rigi he professor mwe wanyandikira njira atiriri Zach is obviously being economical with the truth. Why? When Kenya Kwanza came in ido irio tugira ino ni university mundu tare ndabatana na meciria no if I'm wrongly I'm happy to be corrected akugatiriri Kenya Kwanza came in we were at the point of default twerekeire kwa kureha mathire haya akagugatiriri so what made us stable now fiction we are now the 6th largest economy in Africa why tapatige kemunyu yegirire no goda kugatiriri so mathire tugituka factory mathire ni tondu ona ni anyongerera twerekeire njira ya Ethiopia is it true it's not true na nikigora kuwa ni professor wa economics kana ni professor wa githomo I respect his credentials no niire I'm not a professor I am reporting facts from the kitchen ndari thirikari-ini na ndiroiga atiriri kone zero laziro na kihoto ri mite yuno everything is there in the treasury and the central bank we were not at the point of default this was a narrative created to hoodwink the voter it's simple kumakia do kimakia thino wa no guciehere bebe-ini it's simple dugo twikirie to ndero subsidy ya teithagia subsidy ya teithagia consumer it is simple economic who are the bourgeoisies ma benefitaga haya na trade ya subsidy subsidy ya magutari kana yari ya bebe kana yari ya maguta na bebe kana ndo maguta kile ndo marehaga maguta thi ni tau ni munyuida impota maguta na ndire market wa maguta tau no na Vivo Shell na Total Energies na Rubis na ndo regi market to ni gukiria small scale ni mena capacity ya kureha maguta refined na infrastructure ya komedia gutageti ati bourgeoisie ni ngania na ngania ri tugeheria icio ri guguka ingi the point ni riri bourgeoisie zirerwa atiriri ni kuna ruku inyue mukirehe maguta mutigakirie 120 ni kurehe besi icio iguru ya 120 simple subsidy that's how subsidy works niguo tukitucoke munyuhi niguo twikiriri kwa twikatiriri subsidy yari na ndo ya benefitaga the big boys yes ati na nikio gucia mutu wari iguru wakorwo ndirahitia mutu wari iguru yet there was subsidy tukiro na magutaru tukiro atiriri ati no riu tha icire ati twerekeire kuhurirwo kengere ona tha ici tu andu makauga atiriri o tukiugaga wa mwega ta wa muru ri hindi ya wathani wanyu na ithe wa ngenari mathire maigirirwo metha-ini yes nimo makombirwo mathire ku farafara Continental Express highway yakagwo nu yakirwo atia wakonta farafara guthie Nyeri wakonta ati mathire mothe niguo turania atiriri kinugo giki Kenya kuwa ya trillion ici ciothe irerwo ri China ukaha no gwacoka ukerwo ati mathire mamu makombire ri ora mungera mone kuri hamwe guthie China mutigicirira kwanyu ure mukombagira ni uboti guthie gukagoteta ku ati mathire matuga gete guthie na mbere ri loan book itu ihana atia nyamba juge atiriri subsidy it is true cianaganio that's a fact na nikio ni president Ruto kana thirikari yake mokire makiuga tutigo subsidize mwena wa ku reduce prices tugo subsidize muno muri budari horo agrigasha mwena wa kuria gugerera githuku totwari ona ithu thukuru tutigo subsidize consumption tugo subsidize production that was na ndu amundu ratuthikiria na gikuyuri tugo subsidize andu aria mararima niguo makuri indo ciena raithi cikorwo cikikinyira murimi muri ciena raithi which is okay aturirikane hau no ho fertilizer yo kire apuri na gituika bado no subsidy not ya apuri tuheanetwo
koguo ukora ti ati ni hindu woka no turite kuona ni uthia na mbere. Number 2, subsidy ya magutari ni ona ndio tuthinda tukiaria niki toro no ithu tuongagirira magoti maguta maitu magoti utaramenya marorete nako ati maguta guku magikinya na ciringi 70 mari ukaigana ria 70 ria 80 over 100% ni magoti o magoti macio ningi tukajia kuga atiriri angare turandiri kuruta rutanga tuweke ati anga tuweke ati tuthira ku. The other truth and fact is that Kibaki na Uhuru na thirikari ciao cieri ni cia lean towards the east, ni cia thire China muno na nikio ronete development kuona fara na ki tondu mwena wa Europe ugithie mwena wa west kuri American matuire o control ni Bretton Woods, World Bank and the International Monetary Fund. Kono lirikana muya turaga negenaga ni IMF na William Ruto nake no aranegenire tondu nake okari ambire agithie mwena uriku gwiciria hutia karagasi no guori akenja kunengena akiuga ni tukwaje guthondeka institution citu ta IMF na kuria ku lirikana akihurwo rohe na muno e France. All of a sudden ni arokira twekomanaga uguo ne tondu IMF control kinya finance bills yanyu magoti manyu tondu makoro monetary na fiscal policy ni maida ku manage ni do austerity gauga atiriri uria kungiathire tondu thirikari ni guthimutiganiro ri na thirikari yo yoka na mutaratara wayo ri what the president should have done oka ni agiasloire down na mitaratara minene project inene turorera kifakieka tujoke turorera president Uhuru eka na ndirego nimeka kana ni uru ndirego no to no akora kwina infrastructure na no amenya andu aitu ni ahinyiririe ri let us slow down na maundu maya manene to stabilize maundu tutekua ningi mbeca ningi tukaigiriro mitaratara minene. So that is the biggest problem we have. Ono githi Kenya county urakora mundu ena thibitari 5 no ni arakwira ni arakengi iri itari na dawa. Iri itari na MRI, iri itari na CT scan no amuonari arahurwo bica nyitete uguo aria ceiling ya thibitari akiuga no riu nayo ni riu irauga guku. Arakani mara ni national government hiyo. As a country ni twagirwo ni kumenya atiriri mwena wa infrastructure aria tukinyite ri can we slow down na to community tondu igire na goodwill ne naguo kuzake igire ri andu ni mangia kuheire kumera ni mutika expect jeke ABCD nene. I want to stabilize to na mathira maingi twagwo no kuriha maundu maingi economy jago no kumitwara haha ikinya haha rugamire haha but the moment bado na wacoka ningo aje ukomitaratara minene ri ningi no aje kwira bunge buja ceiling ya ukomba nyamba materia ukarigwo atiriri kaigo na komwa on who is who subsidy ateithagia miras subsidy exactly subsidy ni ya bebe no ni da kuhena ni ati mikora ni hindi yoka mikora na nikio ndirauga mwathaka mwathi ugo murathi president ure woka na cideneta zake uge nie ngumuohera andu aria mari cia hindi ya Kenyatta wa mbere aria moire migunda yanyu mathukuru magitua nyumba cia ona ko hena nyumba ya futi 800 tukumiga thi tucokerie thirikari haya tuohe aria mokire thutho cia Moi tondu mari okuera matakuite na ko ni okuite tuoe by the way gutiko na statute of limitation no tucoke na thutha kinya haria waganu wanjiriirie tuke tunyitete andu ayo oguo tondu president uri ongoroka ndara ndi kwirana na maundu maingi takuga ni gucokia bururi o mutaratara-ini wa reraini you are not nobody is asking you for a lot murari horo wa mundu mugeni tondu riri ungirora wicio na ito neronire ugo tondu ari actors ungimaroro oguo ri kwi mundu mugeni haria andu ayo othe nirokiuria mundu mugeni mugeni ni take ona zake you know the biggest scam in Kenya niki the biggest scam in Kenya ni ugo kwiragwo 2 horses to abotiga gwira na ihenya gwira atiriri utumaga kinya mwage ucagura mutungatiri ugatwira mundu rauga ati anga turenga ngakianga gia kitwendie tunine mathire maitu nwe turacagura akakona kura nyingi ukira mwaura mutungatiri na kwa tunywe bangi na agakona kura nyingi ukira iyo ni ndu wa maundu maiko mau tukoba wiki ukiruga tokana ni hawe atiriri uruga nako twiri atiriri hari moigire atiriri matongoretio muno ni Gachagua turakorire makumbi meki me mataruku turakorire mbea ciarite nginya nganango iti weugire aracukire kuga ate muthenya ungi ndirikania mari maheni kwari na indo besa ciari ku nderitwo njuge nderitwo gumerito muke university no to no Ũteti no mari hereton nikuga atia hera kigo kiu kia riri loan book yes
atwathi hara KICC ukonaga mathire maitu makinyeta we na mundu wanjuragia tere ndoge Professor Peter Mureu ni mari kuturikitie mathire ma Kenya mothe ni mari kumathirire akona mari kuhinde ya muthungu mayoka hinde ya Kenyatta hinde ya Moi ni mari kuturikitie mathire hi niguo mundu akiranira uri arenda kwiranira ri kwina inventory ya maundu mahana kwa conta county tugethia break munene ri gutire bururi Japan ikoragwo na over 200% loan yani GDP yao yothe ri ikoragwo makombete ta icio ithu to ya 60 something percent thina witu ti gukomba thina witu no gukomba tukaria bicio tukaciagania kuratuika hindi ya wathani wa Azaki ukora wari mathire korenda kuhaka ruwa mundu korenda kuhaka ruwa mundu kai muri he mundu ategerere ari huthu muno ni gukomba mwakomba ri bururi-ini ukari akamugono ngere no haundo na hura aria no rajatu I agree with you na ningia thuria no athuri ega twina ningi gwakora ati magoti na mori matiathondekeirwo athini tondu ani mawakiri megutwira ati magoti mathondekeirwo itonga cihotaga kurira watho na magoti maria mangi twikire tugicokeria kaida atari haratu na zakenothia RCS githomo na sports na culture na ningi wakiri tutulanaga nake haha ningi ni director wa treasury no daumire oneta wa office kana giti aikarire mwaka umwe atari ona wa guturoka makombe mari na mbeca gatagwo makingira kwa na mbeca makombe-ini director wa treasury kwa na mbeca. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nyora saria wera Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wera uria utuire wetereire ithue ni ithue jorua ya mawera maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers nitukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Nitugutaithagiriria hari application, visa, thavari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wira bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wera. Ohoro mwega leo ni mukinyu na gogo kwama wega tuna begolda miero Kamuru Joska Mala Kantafu Komahin Kitegera number 2 wira witu munene ni gukuruta ukombori-ini tugutue mukomborithania migunda na witu yothe hakumuno na tauni na yothe ina title deed uraigerera deposit ya ngirigana rimwe balance ukareha na mwaka na tondu guko ni kuo ndakire ni tuthie riu tukari raji uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
yani na andũ makũngũĩire mũno meciria na tũroigire atĩrĩrĩ ithuĩ tũma thaa ithano rĩ na inyuĩ mũgathondeka imũrĩ cianyu kũrĩa mũrĩ na mũno ona mũthĩ kũcina twa commission rĩrĩ imũrĩ cia county nĩguo rĩu tigai maũndũ ma kũnogio maũndũ ma bũrũri governor wanyu rĩ mũkoretwo mũgĩtwarana atĩa senator wanyu rĩ atĩa mũmbunge wanyu atĩa MC ũcio wanyu tarĩu no nginya tũkwambĩrĩria commission itũ ya kũndũ gwĩtagwo wakonta Nyandarua nĩ njũĩ handũ hekũgĩa kawodikana na ndũkanjũrie nĩkĩ kawodikana Nyandarua handũ hana MC tũkũikarĩra thĩ wakonta Kiambu handũ hana na njũĩ nĩ ũĩ mũno au no nginya tũikarĩre MC ũcio wakonta Nyĩrĩ nĩ hana na tũtakũrĩa Rware engineer wa Rutere ũcio nĩ MCA wa Mami ikuona gĩa tũmũikarĩre ũguo na kũrĩa kũngĩ hihi tũgĩceraceraga rĩ maũndũ macio nĩ mekwendwo koguo o mũkĩhangana maũndũ ma bũrũri rĩ kũrĩa kwanyu na inyuĩ rĩ muthondeke imũrĩ cianyu cia kũmũrĩka to kuga atĩ o mũthenya wa gĩthurano nĩguo andũ arĩa mũgathura rĩ nĩ kiugo kĩmwe gĩtũmakaga mũno na njenga kuga atĩ tũtiamũĩ ũũ mũndũ mũratũraga nake mathiko-inĩ mũtũraga nake na mũramũthura mũtiũkorwo mũtoĩ mũndũ ũcio na to nĩ itĩ ithano tiga gĩkĩa bũrũri ici ithano nĩ cianyu rĩu rĩ he maũndũ merĩ ngwĩciria tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ magwetetwo nĩ thirikari na president yoka zakire bathe kwĩna mũthenya tũkwaria maũndũ macio ma subsidy kwĩna mũthenya ũgũka tũikarĩre twarie makĩria public debt audit hena maũndũ merĩ ngwĩciria tũkwarĩrĩria two state capture andũ nĩ magwetete ũhoro wĩgiĩ state capture nĩ macoka makauga ũhoro wĩgiĩ public debt audit kĩũria ndoria casually ũguo atĩrĩrĩ kai nĩ mathirĩ marĩkũ mathiraga Jack ĩtũkerwo atĩrĩrĩ waithe wa Kĩbakĩ mwĩ wa Kĩbakĩ rĩ barabara ĩno yake yathĩka rĩ thirĩ wake rĩ warĩ hihi concession maybe 30 years koguo nĩ twa expect rũgathira rĩna ĩtiguo thekagio mũno nĩ Benjamin Wangari akĩheka rũgano ga Sacco ithuĩ tũkona school of thought tofauti na Wangari ningĩ tĩkĩtie ũhoro wa mabengi Wangari atĩkĩtie Sacco tũrĩa njĩraga kũu tondũ Sacco nĩ kwa director Sacco nĩ itatĩ Sacco nĩ itatĩ na Gĩkũyũ citagwo ngumbato no maitho maingĩ nĩ ikĩrĩ kũrĩ thĩna ũrĩa nyonaga mũnene rĩ nĩ wa gũthiĩ gũthaĩnĩrwo ngĩrwo mũndũ tiganaga na rĩrĩ Wangari generation yake Benjamin Wangari nĩ mũkeni mũno wa maũndũ tondũ nĩ ĩno yakuga atĩrĩrĩ kĩnothia public debt audit nĩguo tũgĩthiĩ ona tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ andũ matira magĩkũganĩra rĩ thirĩ wĩha nĩkorwo kwĩna state capture rĩ tarĩu ndakuria atĩrĩrĩ subsidy no rĩ yaheagwo mirau oguo nĩ mikora maguta rĩ meitaga big boys rĩ marĩa okay nĩguo kombo mathigire China no wakaga bara is it true that maybe at the Kenyans makaregister makambuni mao China magacoka makoka makaheo mawĩra atĩrĩrĩ tũtondũ nĩ kũhiũ rahia na nĩ wega nĩkenaga by the way let me say this ndirĩ mũki mũno wa media thikũ ici no gĩkĩ kĩbindi maitũ mugure juga ndikagũka niwe niki acha kwĩnĩkia gũtheca maitho nĩguo ngwĩre nĩ akũrehera kahũa na njũkaga tondũ rĩrĩ kĩbindi gĩkĩ rĩ gĩtagwo kĩmũrĩ na twenda kũmũrĩka na mũmũrĩki rĩ mũnyui no akwĩra mũmũrĩki ũgwati mũingĩ tondũ no amũrĩke nyoka mũmũrĩki no amũrĩke nyenje no ngĩthaka no mũrĩke nyunjurĩ maitho more ũkorete indo citonagwo na maitho no nĩ tũkaga we there even gũka kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ maũndũ maya ti popular na tu ti maũndũ andũ moĩ what is public debt kĩu nĩguo kĩrĩa tũrarĩrĩria mũndũ kwĩra andũ atĩrĩrĩ mathirĩ ma bũrũri rĩ maya matũraga meragwo nĩmo maratũcokia thutha kana nĩmo maratwĩka atĩa rĩ mũnyui ũngĩmũikaria thĩ hau mwĩrĩ ikaraga ithe wa Njeri thirĩ waku nĩ wa mbeca cigana mabengi rĩ wĩna thirĩ ũigana wa mbeca nĩ bengi cigana wĩna mbeca cia ũrũni akwĩre nĩ X na Y na Z na E mbeca cigana ici thengio mũno mũnyui nĩ andũ igana wĩna mbeca ciao magũtũmĩire na M-Pesa ndĩna mbeca cia Zack ndĩna mbeca cia Daily to ndĩna mbeca ona nyina wa Njeri mũtumia wakwa rĩ ndĩna tũng'otore twakenjerera kũmwĩtia igana rĩmwe ndĩna kaũndũ ũcoke mũrie atĩrĩrĩ
wena thirĩ wa mbeca cigana ngari ĩrĩa wĩnayo kana maũndũ marĩa nĩ egũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũtoĩ thirĩ wake ona andũ arĩa matwĩrorera ũmũthĩ rĩ ũgũbatara kũmũikaria thĩ ona mami nĩ egũkwĩra atĩrĩ he mũthuri njĩrĩga gwĩtia 2,000 ndĩ na gathĩna nĩ ũkũndĩhĩra nĩ oĩ my mother would not spend 10 minutes atoĩ thirĩ wake ndĩritũ bengi ĩrĩa ũikaga mbeca rĩ ĩna thirĩ wa mbeca cigana cia Central Bank nĩ ũĩ ĩkombete kũrĩ bengi iria cikombithagia nĩ ũĩ rĩu hano twĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ na orataraitagwo rĩrĩ overnight lending gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ mbeca cigana nĩ maguthũkagĩra ũtukũ nĩ moĩ mbeca iria maũĩte kĩrĩa gĩatũmire rutwo athurwo na mũtikanariganĩrwo nĩ gũ create hope atĩ maũndũ maya mothe mekagĩrwo rungu rwa itĩ ngamaiga metha-inĩ athĩni aya othe matũra maikarĩirwo nĩ mĩkonarũkũ nĩ ngamoya he created a system of hope including uga nĩ akahingũra mĩrango na thome mwĩonere ũthamaki wanyu ũrĩa ũkoragwo hana na akiuga na treasury mathirĩ marĩa mothe makoragwo kuo aingĩra akamba kũmenya nĩ mbeca cigana tondũ rĩrĩ ndĩritũ tũrĩhaga mbeca cigana tarĩu nĩguo tũtuĩke nĩguo tuge twĩna forex reserves table which is a fact, is an economic fact that we have today ũmũthĩ twĩ mbere mũno twĩna forex ona no tũkombithia andũ rĩu ndora mĩeri itandatũ twĩ sawa so how tũtingĩhũra ruto ĩtugĩra wa megocirwo ta wake so how has he managed go stabilize forex amanagĩte tondũ one tũroiga ndora rĩu nĩ nyingĩ iria twĩ nacio kuo no tũhote gũkinyũkia thĩ tukiugaga twĩtagwo ng'ania tondũ twĩna backing tutikĩte karori Tanzania amanagĩte atĩa tondũ Eurobond ya 2024 was a game changer he mbeca ciarĩhirwo nĩguo cihonokia Eurobond ya 2022 aga 2021 ĩrĩa yatũrorereirie rĩu kuga atĩrĩrĩ we are almost being red listed tikuga atĩ nĩ twatuĩka default no tũrorete rĩu kwĩrwo andũ aya mũtikamehoke mũnengere no ũtanamũnengera mbo ũnyite kĩna ũmũne mbeca ũnyitĩte kĩndũ kĩna kĩho nĩkĩ gĩatũmire nyamũ ĩno stabilize nĩ twarĩhire kĩũria nĩ gĩkĩ mũnyui twarĩhire mbeca cigana na twarĩhire ũ Ruto oigire nĩ akamwĩra ciringi ĩrĩa yothe yanakombwo na no akombithirie tarĩu tereke ngwĩre na nĩ ngũgwetera haha nĩguo andũ aitũ maigue twĩna thirĩ wa bũrũri the answer is yes kora tuka twĩna mbeca cigana ũmũthĩ marauga nĩ 12 trillion nĩma ĩtiguo twĩragwo twĩna thirĩ wa trillion 12 nĩ anyũkwa is a lie we don't owe anybody 12 trillion tondũ rĩrĩ no tũũĩte thirĩ ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno rĩ no wa bũrũri wĩtagwo China nĩ mbeca cigana thirĩ ũcio ũngĩ twĩnaguo rĩ nĩ wa World Bank simple nĩ mbeca cigana twĩna cio cia World Bank twĩrwo IMF ĩtũkombithĩtie mbeca cigana bũrũri wa Italy rĩ ũtũkombithĩtie mbeca cigana Faranja na Germany rĩ matũkombithĩtie mbeca cigana two icio nĩ institution na countries nĩ kũrĩ institution nyingĩ ciĩtagwo citũkombithagia mbeca atĩ nĩ twathiĩ twekora twĩna mbeca na cia JICA okay atĩ JICA nĩ yatwĩkĩra ũndũ mũna no nĩ tũrĩrĩhaga number two nĩ kũrĩ concessional loans icio reta kũrĩ venture capitalist mokire magĩtũkombera mbeca ta bũrũri wa Kenya na venture capitalist ĩmwe nĩ ta Israeli no yatwakĩra na haha kuraragwara tagwate no bebe ici kũragio Kilifi garana kulalu okay nĩ thirĩ yes no nĩ kũrenda mararuta wĩra kuo Ruto oigire doka nĩ ngathondeka nyamũ ya watho na nĩ ngena Nderitu thank you very much for always enlightening your people kwĩ nyamũ ya thondekirwo ĩtagwo public debt audit Ruto ehĩtĩte na mamu wao maitũ Sara ndamwĩra nama nĩ ngathondeka commission ya kũmenya debt icio igana atĩa tũrehe kĩrĩa tũĩ nĩguo tũkoiga atĩrĩrĩ minister wa mbeca rĩ wĩtagwo Njũgũ na Ndung'u hĩndĩ ĩyo rĩ tũrarĩ na thirĩ wa tiririoni ĩmwe mweri ũyũ rĩ twarĩha bilioni 200 twatigia manana andũ aitũ twĩ hamwe no rũciũ nĩngamuongerera igoti nĩguo ndĩhe mana atĩ matingĩrega tuturaga tuikagia mbeca irima rĩtaihũraga tutamenyaga rĩo so what happened Ruto nĩ athondekire commission na nginya LSK akinemu FRC andũ aingĩ tũgĩteng'era igoti-inĩ twateng'era igoti-inĩ rĩ tukiuga nĩ unconstitutional president gũthondeka nyamũ o toguo arateng'erio igoti-inĩ MAT multi agency team on anti corruption ũyũ nĩ bũrũri wa macira na magoti ona president ũngĩhota kũmove mũno koguo mawakiri nĩ inyuĩ mũgũtũria bũrũri ndĩ ti mawakiri mathiaga mawakiri nĩ kũhũthĩrwo ta wakiri rĩ am just a conduit no ningĩthiĩ ta ũkono we wahetwo nĩ ũkĩathire niĩ ndingĩthiĩ igoti-inĩ ũndũ ũcio tondũ rĩrĩ it is a beneficial issue to a country kathikĩria hau haba public audit ngwĩre atĩrĩ Ruto tondũ arĩ na hinya rĩ na tukiuga Ruto tũroiga na gĩtĩo his excellency the president ena hinya mũnene gũkĩra wa kũrũgamia magoti rĩ athire kiuga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrathiĩ igoti-inĩ rĩ mũratua nĩ wĩgie gũtwĩra thirĩ makiuga nĩ office
of the Auditor General. Auditor General ena committee singitwira twina thire uigana atia agikigorio riho mararaje mangigitwira ni kinathega ni omire thutha wa irua mararaje mundu kwao OAG twira ithire ni mbeca cigana Nancy Gathunguri nena ofisi ifanditwo ni magoti na ndire mundu miathagari aregete gutwira niki ni mbeca cigana cia bururi okorwo ni agiritio ri ni rutukana mikorere thiurukirie president ri aregete gutwira niki ni ara frustratewo atwire mbeca iria twinaho reke riri ona tukihuraga rigi na rigi twari kuhindi ya uhuru wa Kenyatta ri mwatigire thiro igana ate riu hau no hoturi umenya uhuru ni mundu ndugate riri kinogo no nginya gikuithio mundu haya katucoke kuria Nyeri Mwai wa Kibaki atigire mbia cigana atigite bururi wina 800 billion debt are you sure no Moi atigire Kibaki 800 billion Kibaki atigire 1.6 trillion 1.6 trillion uhuru atigire 9.6 tu hamwe no ndakwira atiriri icio ni figa iria twiragwo they are not verifiable figures na utha ici twerekeire 12 okay ni figa itari verifiable tu gatiriri twira isaga nduku muthenya ni 1.2 trillion ni 12 trillion kana ni mbeca cigana tukie twero okay teke tukiariri ona tugucoka tukione no ngerehero ndugi agenyuage ni riri tukora kumukuithia murigo na itha wa Ngena tondu ari wa thirikari iyo gitugu ari wa thirikari iyo tondu niguo niguo atiriri ici hatire na ndamura okay na twarirwo etiro ni nyanya kuma hende ya itha wa Ngena public debt at president ni ugatiriri kugena public debt audit niguo ona andu amarehita makiuga ati no urenda gwatha bururi uriku uroka kuoya bururi uhana atia ituko wakonta CDF nyonaga nginya ona gutika go handover na ndiu bururi uri ukuhana kwa tondu governor ni arakara ona ndagathi nginya gwika handover ya riri yura kuhana wakonta ministers ri hihi niguo tore haria Zack matikagera wira ri nabati ukurwo ina handu overnote uri ugoka kuhana nyumba kuhana ndatigire kuna hihi riu ri thiri uyu mundu witu ri kana tukiuge atiriri tondu ndiu ni bururi mo ni ngugwa kucia prime minister he mundu ari kabururi nego karirikana ari president agicoka ena miaka 90 aroro guo lone book arorare arokirio China kemera thikiriria yi tokai munjire mbeca ici mwanengerire una ciathire ku wakoti uguo ndikureha hauti hotore jaba ya wera twarere nyambe njugi atiri from the onset tondu nitukwenda tutiga kumakia andu aitu tumamakagia Zack akagona na tufia igite handu ni akuriha pending bills icio ciothe mukamuhekura atuike president andu aitu gukombatiku acha gukombatike na kinya andu rero guku icagi-ini mena nyumba nene makite na kuria kungi ni mathiri the issue ni urariha number 2 na kiria kia bata muno wakomba mbeca ici cieke atia ni irakinyira undu ria ciagirwo ni gwika kana iragwa marima-ini the other day turaiguire kinya kuratuika ikombo cineanirwo na hau uguo kuria rurairiri mundu aneo athina kuria guthie na ciake and I think that's the biggest problem Japan domestic domestic debt ikoragwo at 234% America no tabulite muno ri over 122% na matio kionetwo ni mundu gutuga ati turane na airport itu tutige kumakia andu kumwonia atiriri ati thina witu ni mathiri thina witu ni gukomba na tukaria mbeca icio ona we ngithie bengi tha icio kombirwo njamba wira ati ni kanyumba wago no gwaka we mbeca icio rie ndukanoria andu wanjia gutahwa ati ndunariha kire raneanite ta security number 2 na andu mararirwo no kombero million and I'll give you an example million inya ugakegesha aruki haruki uragana na haha na nikiaga fiuri by the way kugana ndauga ni jerete kugana there's nothing wrong with that ne Zack kugana haruki nikiaga fiuri na standard ya FIFA kuonania gitire kinya na maundu ma gutengerera nduguthi 44 billion nduguthi gutengerera kuwa tuone kyo gitengerera hihi giki ni kia mubira na rugby tona rugby no football adora itogere ile ikaba itiruka guchitha maguta uti wa gutengerera ati mimira-ini ria gutengerera Olympic yo tiganu Olympic station wona ko tutatugia na Jeffrey this kire bwegi no uguraiga ni 44 billion ni gwenda wathi uthi ukome wicirie ringi tondu tugaciriha ci 150 billion turariha na 15 years no kirako na 44 billion na you aware ejo kugo tokomba twakomba but is it a good product? No, you compare na kiharo gia Tottenham
nigi 62,000 sita tote hamne gati mukagariganĩtie na Arsenal no ukahũragwo nĩ Arsenal ta boco ni 62,000 sita hiki ni 60,000 sita nikĩiganaine na gĩa Tottenham na kĩo gĩakĩtwo bado ni mabegi makanyita na mabegi maingĩ magoka makaigĩrĩra o makaigithia o toria giki bado gĩgwĩkwo makaigĩrĩra na mekũrĩho bicio bilioni 200 na kugwere it is not a question of borrowing, it is a question of what are you borrowing to do. Number 2 kiharo iki gikuthika naki no tigiuka ge utuge magia tigithie ingiona andu magithie ku ati gwika function cia siasa no jiguo na itaingirira no gitikahuthiko ati maikaragire tafu uguo kona mudaki no gwa matuga tatara tha igire cia rucini andu aguthi bombers ri kimenyekere uria gigwikika niguo gicokie mbeca icio no ti maundu makonaini na gutwara rwimbo ku ate muini mura discover muno mudahi tongitwara kuhino anga Samido tono Samido ne ukina haria iguru. What we are trying to say is thirdly toni njukaga haha ni kwari uria kuri tutingithondeka nyamu itagwo public debt commission. It's a waste of time. Nadu mathie mathome article 229 ya katiba ya establish gite gitagwo auditor general. Auditor general tumu establish na auditor munene muno tukaiga mundu ucio gitiki kwanza number 1 turamuhe miaka 8 na wira jamba ya wira na ndagetie wira ringi ni rita rimwe tu aumiretie na kali atwite na one of the functions ya auditor general as per the constitution ni annually guthondeka public debt report. By the way tikuru so, might be ni constitution is a constitutional office is a department within tukigakinya gutuka tuna trillion 12 maturaga kumatara the question is toru katiba no tiende kirore na tiende tuna auditor general wa bereri where are the reports. But having said that toru ni gutire mundu mahete gitio muthi ta auditor general lewe not the office the lady na ni that lady makes me proud of women leaders toru mutumio shida guwaga gutire office ya taritie maundu mayo kuma NGCDF yo tutida tukiugiriria haha gwika maundu maria mangi twagirwo ni kwirwo na mundu ucio ndokagirwo ro gwa kuigirira kihenyo by the time arandika report kuga kwina thina gwa kure akorwo gwitete maita ta 300 na communication back and forth akiugaga hat tutire na supporting documents ino tutire na bali kana to na muthuri gutoga ciha my brother yeah tukiario horo ucio auditor general works those audit reports are there kiuria ni rindi twendete ku create kindu kingi ya kunene turaruta wira ona twina EACC tukauga ehe ni turabatara horo ngerungi tuthondeka rutukani ugo jamba wira ukena kina uthiro mbere ya president tuke rurarutira wira ku rwa guthuthuria corruption no ni twina a constitutional commission etagwo EACC ya guthuthuria commission hakuitugia atiri no ithurano ri ni tutukanie task force ugo twika ithurano nayo IBC iteithiririo. We are saying tugifuata uria auditor general arauga kuma NGCDF ani osiri twetaga CDF no ni agono to National Government Constituencies Development Fund no tunyite andu na tuohe kana na toga kuha tumenye kore indo citu irorera tungihewira wa auditor general gitio na report iria rutaga every year kuma kinyago ciama cia siasa orera huthira mbeca ciao guthie kwi commission authority ciothe guthie kinya gwi county governments ici urona ikirira guku itinde igitutiriria rutani uria maririe uria moneirwo uria mone na ni ahonokio marira guku guo na ndungi no hi ndona kinya MCA makiuga mundu itu ni aronerwo nu niko hakwo aronerwo mundu anyu aronerwo nu in fact wakurire governor ni waku governor ona we wagi nu guthie kurugamirira muingi kugo governor atuika ni araia ona we MCA you are indicted tono wagu nu ko kimurora ndakaiye ndu no wagu nu kenera ruhonge ruru raiganeiye tena ni rwamenya tutionire niguo to fix how to kanirwo. We are saying office ya auditor general ni rute wira wa executive tondu mawatho jamba ya wira mathondeka one judicial legislature makarutithio wira ni executive koguo report ya ima ya auditor general ni rutithio wira ni executive ura kwagiriria gutari na gutema thana gutinda ukihura tondu auditor general horogwo ni executive ni legislature ni judiciary kinya ni makanitha atuikanga na thigiria kinya kanitha-ini. We are saying if we allow our offices to work we shall go places. Exactly. Niguo tuikirie ri no tukugutia ngirigaca ndubulire ni ndakirora ndatonya ngenda-ini ngakiruta uria ndirona kurero marauga atiriri na mahotete gwika value chain thino ngirigaca
Ajira ĩno andĩka hau na karamu kau gaku nĩguo ũnjĩre. Ndũkagwete tũcui please. Ni ndiagweta na tũkũrũwe. Ndũkagwete tũcui na tũkũrũwe. Na tũnyuru. Maũndũ ta macio. Kũrĩ gavana wendagia tũnyuru. Matira qualify gũka university. Maũndũ macio. Wagweta no kuma Google. Sugar companies. Yes. Paid bonuses for the first time since urimi wa introduced in 1928. Before the sector was collapsing. No watu rĩrĩ hĩndĩ ya wathani wa Kenya Kwanza government nĩ marĩhĩte bonuses. 2 kĩnothia wandĩke hau. Kahũa mũkiuma kauma ciringi 60 ithĩ imwe. No rĩu thaa ici kwĩna ithĩ iragũra kahũa gatagatä-inĩ ga irendia kahũa gatagatä-inĩ ga ciringi igana rĩa kenda ndore mathabu maya wega gatagatä-inĩ ga ciringi cigana ciringi igana rĩa 45 na 148 per kilo. Kwĩna ithĩ no kwaririkana atĩrĩrĩ nakĩo gĩthĩ kĩu nakĩo rĩ nakĩo kĩra manage atĩa Mera farmers now nĩ kũririkana gũkĩte bara ya Mera yarĩ kũrĩa Embu hanini ũguo na mũgũka nakĩ Mera farmers now mena guarantee ya kĩndũ gĩtwo guarantee minimum returns. Ndiũkana mũyo horo ũcio. There is a new market in Djibouti connection with thirikari ĩrĩa kuo. Farmers will export 20 tons daily for 56 million a day. Igaituĩka nĩ 786 million a month nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩretwo guaranteed minimum return. Nĩ kuuga atĩa maũndũ ta macio ndũkĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa university ĩno ya Kĩmũrĩ twĩna Zakĩonothi haha na ningĩ mũthuri ti Charles Mũnyui wakiri twĩkire tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya. Imagine life yako ni kama siso Side moja iko na trophies na medals. Side ingine imelemewa. Wache tuongeze vitu important ndio i-balance. Vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulan kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku ĩkĩra star 860 star 280 hash no ririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Eni tugicokereria ikereka ritũ rĩa mũthia atĩrĩrĩ Kĩnothia nĩguo kaũndũ ndarĩkĩrĩria nako tũgĩtuĩka very basic ta ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa igwa ũhoro wĩgiĩ kahũa na ũhoro wĩgiĩ mera on agriculture meciria maku tarĩu he kaũndũ wagweta kega. One, first of all kahũa rĩ nĩ karĩho relatively wega
gukirora kari hago 2 years by the kuria ukoro na macani wetu korona kuri kahwa de constituency yakwa ri rugongo rwayo ni macani kuria njikaraga na nda kugeithia mutumia uria ukindoragira tucani ria ndeje to nyina wa purity ngeithika muno maitu wi haria karinga hau ri ni kwa macani waikuruka kuma kigumo guikuruka guthie kirere muthithi ri ku ni kwa macani ere kahwa riu kuku ngina kuonero nyanjara ni kundu kumu kahwa ri relatively kari hoega kuringana management ya ithi na hindi ya thirikari no yeka na ndakura atiriri kirega tumire wone rutu athurwo ri ni tondu unlike us ithio twari azimio thirikari ya Kenya kwanza ni yathondekete infrastructure ya hope atiginya nimeka indo ciretwo economic sitagate cio constituency masitagate cio guthie kwarire economic whatever sitagwa charters ka economic charters thank you no mesire ni mega no wajoki economic charter ndito yakura ya Murang'a no ko mukuru na mukigu no riwe rakuru kiuhiga economic charter nikigo ndahe guthira ndaiga urohiga ugikurana ni wega economic charter ya Murang'a ri na kwa Nyunyire na kwa Kiambu ri Kenya kwanza ni yahotete kurehe adu maretwo expertise ako discuss issues ile cirathumbura Kiambaa na niho ndakura atiriri twaguthiirwo na rungu ni urahurwo guo uria twihitwa guthanaga uthiite uguo kihigi ukaiga kuringo gya soup sema soup ukaiga kuringo uguo ukagwa na mugongo kana na mutwe uguo niguo Kenya kwanza yatwikire azimio tondu ni ahotete kuingira meciria-ini ma andu na kama igwithia nginya horo wa business uguo twika inyuire nyumba bagada ndege mwari aranjikina tiri kana kuga atiriri kana ngano omoiga atiriri tugeka uu economy yanyu ri tukameka uu tukaruta nduthi na niho ngwĩrie thĩna wari ati maingĩ ma maũndũ macokire gũtarĩ me maheni agriculture igikũra GMR ati nĩtũkagwĩrĩra value addition ũguo anjĩra agriculture na by the way wega nĩ ũgwĩta minister wa agriculture nĩ mwana witũ etagwo Mutahi wa Kagwe no mwende na twamũra taguo umwendera mwetha senator nĩngũmwĩra senator Mutahi Kagwe ri wĩra ũrĩa araruta ri angĩũka kwĩrĩra haha ri nĩ ũkũhota kũmũria ciũria tondũ rĩu ndikĩrĩ mwari wa thirikari na ndĩrĩ thirikari-inĩ ĩno ati nĩngũkwĩra no we ri ta mũndũ ri ni ndiramuona uria areka kana kuria guothe arathie ndiwe aragweta ya mirari he is one who struck it depo na fataraitha ri kuma ingirari uraigo maundu mainegene ma fataraitha na tiete fataraitha ndiroka na tikuga ati gutire no kora na mikora renda kuria macani ni oni te horo wa mucere wa Mwea gukinegenwo mucere gukinegenwo ati mucere ragurwo na nja no hindi yo ri mucere wa Mwea ngetha murata wakwa nigukwira niguka ngetha murata umwe tondu gukenda ukimwaririe tondu ri thirikari-ini ngimwira thie mwire atiriri Kirinyaga ni ciana ciake gutika na nikuongoranite ni athoni gutikaema gukorwo mucere ragurwo Kirinyaga wi thito uhoro ucio athire okuo ndacukire ukana muno mundu ne kinyirie ndeto ni njamba data yakwa acukire koroka Mwea na kopokopo cia white akiuga mundu wothe wina mucere uigitwo let us talk na senator wa Murango andu magikara the makiaria uhoro ucio ni urathirire na Murango ni ukondo ri muri atiriri kana kiriro kiri okuo tondu there is a listening leader in that sector of agriculture value addition ya kahua ri karoimire 70 karathi 140 niki macani ri twatigite twamathaundika na munya moime ciringi 42 bona thiire ho bona thine rokire ri kuria marihirwo nginya na 80 we warihirwo ni ndarihirwo na kuria gwitu twarihagwo na 42 kana ni wapiri twarihagwo na mbeca kana I think ni 42 kana 46 kindu ta kiu koguo na no turenda kwambatia gwitu ni ikumbi ni ri itinga rĩa koria macani ni ikumbi ikumbi ni rikubatara gutura tori no tongoria atiriri mugituri ha 42 ri mwaturi ho niki na murenda guturi ha within a strategic plan ya meka igana kwenda kuga atiriri not always to mara maitu ni kuthe mwemba not always gulum tori ya mundu etiro munyu yakugite uri tukaha niguo riri thirikari no ni meka iri korwo ndo itu no magie na disposable income dioi ni kuwa ndo gatiri kone ni roria ri kone thirikari kone ni president nake munyu minister Kagwe ndai muratagu wamuria ne agakwira mena kafogo ndo etita kafogo etakagwe ne aguka is not such a proud man mwere ndimwete na ndaro mutumani to ndi kwenda kumuhurira njowe thimu ndimuhurira ndakahurwo tondu ngimuhurira thimu oneke ni tukwaritie ri akura ni kwari ni mundu cia opposition we hata no ahurwo ni ndo kuri mundu PS njira kuhurira thimu we na namuhuragira a fast track mundu wendaga kuma nja ndimuteithie riu ndendaga arie na immigration ndi kwa na PS wetagwo bitok ngimuhurira na tukiaria na PS akimuteithia ni na akiona maratathi make na ihenya ndari ajariria nginya umuthi PS acokire kwirwo ni PA wake ati oreheirwo maratathi akiurio kimundu giki anyuire ni kimwire na gathiĩ tugura riu ndi ndienda kuhurithia arata akwa na tondu na undu mundu ndienda kumahurithia gwenda kuga atiriri ma MP mau na magavana ri
na Uhuru nä aiguä te å guo rä matige o kå rorereria atä thä na wao wothe å rauma president tondå president ena mbeca cia bå rå ri no nä kå rä mbeca inetwo wa matangi kwao nä kå rä mbeca inetwo kang'ata gwitå na nä kå rä mbeca inetwo kahiga kwanyu MP rä nä må nengere milioni 200 cia CDF andå aya manetwo mbeca ici cigoka gå rä tå gä tuä ra Ruto 2027 rä mä tharaba ä gä curanio rä nä tå gacuria andå angä atano na tå kiuga guaranteed minimum returns gå tirä må ndå aragä rä ria horo å cio ta kang'ata baratha iria mekaga cia atä value addition nä mekuongerera ikorobia rä rutwo må tä igå rå rä rä thambio rä erua rä thondeke maguta ma njuä rä rä ikorobia rä mwe moka makoiga atä rä nona mayanga mona iguna ngui rä rä nä guo maingaga kå re macina iguna ngui rä rä må rona rä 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 endagia atä andå makauga ciringi 5 ciringi 3 10 iguna ngui rä rä mwathura nä 400 rimwe na nä maheni nä iguna ngui rä u rä mwe nä maheni rä athondeka maguta ma njuä rä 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 coke rä tahwo maguta marä a matwaragwo na kũgathima rä agathimwo rä is well over 1,000 shillings they are not lying no nä meciria ma må ingä witå mahågerie magabågågia Wanjikũ agabågågia ngoma ikoima akaga kuona kwagä rä ire nä macoke macinani to improve arĩmi aitũ thirikari njega na njũru rĩ tũkoragwo tũkiuga mũgĩkũyũ no arathonga na twarerie nginya ũhoro wa magoti tondũ to mũrĩmi mũgĩkũyũ to mũrĩmi mũgĩkũyũ racaba na gũkũ trade nĩ ũndũ wa magoti rĩ kambuni iria irahingwo andũ aitũ arĩa mandĩkĩtwo gũkũ gĩkũyũ-inĩ gitũ rĩ barabara iria ciothe ciigĩtwo nĩ igakwo rĩ ta rĩu rĩ Kĩambu nĩ reheririo nĩ wageraga kĩinũka angĩenda kũgera na gũkũ gwa Itonga othe mũnyethirwo kĩrĩ na Itonga arogera Limuru Road na Itonga cia Runda arogera Thika Road atwara ngari ahingĩte maĩ arogera Link Road akĩrĩ tu kĩrĩa mũnyinĩtie andũ arĩa na mũnyinĩ andũ arĩa mokaga na ngari koguo ĩtĩo kũmũingĩrĩra ngwĩra kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mena mbeca county let us also hold them accountable tutige gũte mbeca cia mũingĩ na kugaga atĩrĩrĩ Ruto tigana nake wani tamu tukamũruta kĩroko yes we might remove him in the morning no nĩ ũramenya harĩ mbeca atũmanĩire ũreherwo nĩ wacionire cianetwo gavana cianetwo MP na mbeca icio cioka kũrĩ we rĩ ciarĩirwo nĩ ũyũ ũrakũinirie rwĩmbo rwa kũingata ũrĩa wamonete atĩrĩrĩ responsibility tarĩu nĩ agweta gĩthĩi kĩa wanga kĩramũrĩhire mbona ciringi 40 no kwĩna ingĩ irarĩ hakuhĩ nginya ciringi ũgakora atĩ ningĩ rĩ nĩ waganu na rĩmwe ũgakora tota nyamũ ici cia maĩ ona bodi ici cia maĩ gũciane gwitũ nĩ kũrĩ Mwasco Thika nĩ kũrĩ Wasco Nairobi nĩ kũrĩ na Wasco ũgakora kwĩna mathĩna ma kombiru ũgakora tarifu ĩrĩ igũrũ mũno akorwo atĩ cukari rita rĩa mbere igwa makarĩha bonus kuma 1928 kwanyu kwĩna kahũa ngwĩciria koguo nĩ kuonania maũndũ no mekwo no rĩrĩ andũ aya nao marũagĩra either kũrũgamĩrĩra ithĩ ici rĩ metagwo directors mathia nĩguo mateithie Wanjikũ kana nĩ kũiya andũ rĩ metĩkagĩra kũheo mbeca nĩkĩ rĩu tiga itĩ cia bũrũri nĩ ũndũ wa gĩthĩi tondũ no igua kĩbongo kĩanyu nĩ ikũmbĩ na kũrĩa kũngĩ ũgakora kwĩna mathĩi kwĩna ithĩi nĩ gwitũ gũtirĩ kũrĩa nĩ Beniko na Beniko nĩ bati gũcokio kwanja nĩ Beniko na mĩkohoro nĩ kuonania responsibility harĩ maũndũ ma mothe mũnyuĩrĩ rĩrĩa woya ciringi ũgakunyĩrwo ũguo rĩ toguo auga rĩ ũgakunyĩrwo rĩ wĩna moral authority ya kũria wĩra kana nĩ ũkũrutwo kana ndũkũrutwo ciaku nĩ warĩ ambe njuge ka ciaku nĩ warĩa mwĩtĩkĩra ngeithi cia kĩbeti na njamba ĩtagwo engineer Maxwell ya kũrĩa Kĩamba twambie hau kĩbeti twa mũkũrũ Mwangi nĩ wa Mũrang'a njamba ĩngĩ ĩtagwo engineer Maxwell ya kũrĩa gwitũ Kĩamba ndamugeithia ngeithi cia cia kĩbeti nĩ ndageithĩka nĩ wa gwitũ ona Maxwell nĩ wa gwitũ number 2 bũrũri ũyũ bado ũikarĩte ta ũkoragwo na thirikari rĩmwe in fact kwagĩa thĩna na somehow ndio president aregaga gũikia atũranyitĩte handball nĩkĩ nĩ ũkũnyita handball nĩkĩ nĩ gũcokerio mũbira nĩ player waku ũkanyita kana ũkagũthithio guoko ũkanyita ĩgatuĩka nĩ penalty thirikari ĩno ĩtũrĩte national government ĩtũrĩte nyitĩte handball ona maũndũ marĩa matarĩ mayo ĩtũrĩte nyitĩrĩire mũbira ũguo no penalty ĩgũthagwo agriculture is 100% devolved kinya animal husbandry in fact the only thing that is devolved in agriculture ni nyamũ ĩtagwo policy it means rĩrĩa governor wa matangĩũkĩra decide kũheana tũcui na tũkũrũwe within mandate yake as a governor of Kiambu arorona mabata marĩa andũ a Kiambu mena mũrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria
in terms of decision hiyo yake athondeka to ndiraingirira policy national policy ndira contradict agiukira governor ucio thaa 8 realize ya guku ni urban account yake abu ni urban reke tuongere municipality ingi 6 kana 7 ciuke 13 na tugie na Thika City uria gutukania gukorwo ati ni arona ni urban na bado ni agriculture ni weru ukwira we are devolved now agriculture is devolved jaba ya wira governor ucio witu witagwo wa Matangi no a decide gunyita atumia 100 ndemahe nguruwe 200 Dema register as a legal entity. Dema kire kwa nyina wa Kamau tondu na mugunda na arihagwo lease kana arihwo rent mweri ya mbeca na ndibakithie pigsty kana kuria nguruwe cikara na guthondekwo wega njokethie kwa unga kuria mitu ithiagwo akoni kuri wa Kiambu the better mareherwo irio iriagwo ni nguruwe ici njoke ndimatwarire extension officer akwa thie kuria ite kugweta ha kuria nguruwe ciendagio igathinjwo igeka atia ndimathondekere market maria andu 100 na athuri na haria ninge mathondekerwo kao na kuria wathie Kiambu ngima no raigwa empowerment ire ikuya tucui na tuguku na tundu tu tungiri ni roneka tondu twaingiha tondu turauditwo tondu auditor hau wa Kiambu ri na external auditors na ukujari ona auditor general ni aroka kiga ni empowerment ya nguruwe ni rawak nguruwe ici cia ni ocigana ndu ndirathire ndirakwa ni 500 na over and above that atumia othe ni marutirwo kamwe mundu akaneo gake gagathie nako na ku na gatushu we are saying it is decisions no ri andu aria marathwo nao ri andu aria maratongorio ni andu aya ri andu aya ni mamuyi andu aitu tondu ni moi as long as nona nyina wa Kamau na matumbe meri mucemanio wa governor na bebe mwenjwe etigitio hanini o kurutwo kire-ini mucako-ini ona dio niki kiragiria moke magicihuraga na gitairo we are saying this is nonsense na ndego with a lot of respect katutangiuga ma genuinely grigasha ni ya governor na ni ngumiyukia tondu county yakwa ni agricultural ni guoya macungwa macio marakura guku mboga icio irakura guku waru icio irakura guku tucui tu na tukurwe tu nyambatirie andu akwa na grigasha njuragie mbeca itiraigana andu aitu ni muona factory ria ndaka haha ya kwambatiria waru ituike chips igokaga mikawa-ini guku na ni thire ndetha thoko ndatuma ndagĩa na department njega ya thoko haya county government ya Kiambu siwa ithuĩ ni kwa andu itu Nairobi ikoragwo na andu milioni cigana na utuku muthenya 6 no ngwĩcia makomaga 2 kana 2 na nuthu Nairobi acio ke makomaga Kiambu koguo siwa system ri irabatarika Kiambu itari onekana approval ya mĩako ri kamwire thirikari yakite nyumba ciao ri Kiambu gutiri mundu ago no gukorwo akirira ati approval ndironeka tondu governor ago ni kurora screen yake hau uguo nete imwana igumuthondekera kanyamo kana ihenya arora uguo kona he nyumba 200 itari irahituka na niciekirwo application mweri mugima niki kina niciokirio engineer onekiro haha tigeritie ki ugeta mundu ucio kamwira what is this that is going on approval itironeka andu aitu marako tuku nyumba ikagwaga na Sunday tondu muthenya no gukwiro Sunday na tuku tondu mundu wa enforcement yo kana uhurubaro akuaga na kinyitaga andu makagarangi ya wana muno we are saying can we have competent governors andu mena wendi wa guteithia matura mao matigotira marorete iguru ati he muraiko kaima na iguru witagwo national government function yoka kwanyu ni yoka ikwenda kwaria cia health tondu health again is 80% devolved president no akurehire Kenyatta no thibitari no ena KU na Kenyatta no ingina Mathare na Eldoret na kuria ku National Referral Hospitals no kuagia ndagitari andike nurses arehe itanda arehe marai arehe CT scan thibitari ici ciothe governor maratinda matoro bica nacio ni cia county rege ateterere kigithuno kiratuika kiota gutumira bilioni 60 possible no riri kenothia ndaike mwemwe ndero ni mwanake aja no nginya tukorwo tukiinuka yes na baadaye muthenya wa rucio tugakorwo na maikarigite wa KRA governor nditwa marathi twako twinake kwatuka kwina regime anga ngeni ya muganeria wa magoti niguo kana tiguo ugucuria ciothe no mugaturia tugakorwo na uria wari governor wa kura Laikipia Muthuriti nditwa murithi eno maikarigite KRA muthenya wa rucio thini wa tabara itu nona no tureta andu no twageria gwita andu aria mari itaini no kwa rwete kinuthia niguo tuinuke hidi wathani wa itha wange na ari maraga ugite ati bungero ni unconstitutional yes so now kuna possibility igato atiriri constitution rather
the 12th parliament was unconstitutional from the proclamation of Chief Justice going forward. History repeats itself. But what we have learned from history is that we learn nothing from history. Ndakora guoniki. Nironire Ruto atanaruga Japan. Arakarite mikiheko imama niuru. Akiuga ino ni mikora go nayo haria. Kule no mahakima royo bunge. Na ni ndakurire tiri turai nawe one torite ndanyita Ruto mbaru. Ndiroigire muthenya riyo ri iguru. Kau ndimunyitite mbaru hakuhinde cirumie ndakagwe. Tondu riri ngoragwo ngiuga na tuturatukayaga haha na munyui na ari angi. Abunge itu ri ni soko huru. Marehagwo nginya ni industrialist. Mundu enda kurehe kindu kana guthondeka akamareha. No uge uguo biu. Yes. Akiri president roigire na roigire Senate na watia. Akiri roigire yothe. Hida governor when you say parliament urari horo wake. Ni Senate na Parliament of Kenya is bicameral. Okay. Bicameral ni kuga the upper house which is the Senate, National Assembly which is the House of Reps. Guga tiriri president roigire tiriri utiganie. President roigire I am a consumer of raw intelligence. Koguo ne kinya kuonio video cia mundu akioya mbeca kana kuonio message mundu agitia mbeca na akoiga muhurire thimu mutumire nyone mundu akahuriro thimu ni ucio raitia mbeca akahakwo riu ri gukira na question kana Ruto na moral authority ya gukihurana na corruption that is also a debate ranging no turoiga atiriri hinde hadikiriro unconstitutional ri yadikiriro unconstitutional ni maraganiki ni tondu wa failure ya coentrench itakotea affirmative action. Okay. Koguo ndiari na moral authority. Ino ri umenye kwa sari indicted maita meri. Bunge no ri ne illegitimate. One, popular unrest. Sia ile tutaka Gen Z protest. Indicted parliament. Bastardized parliament. Na makemetua kegege ria mamegirire. Ni mesi methaga. Na ni mesi ito ne golden. Ekiaga. Ne kiro gweciria 25 mati hotire kone onekire hau hatire bunge president arogire atire agithie Japan hari hatire bunge koguo it stands illegitimate and it stands immoral and ethical riu rori kana no inuke president ri ena hinya wa ku dissolve bunge no tutore Kibaki angia dissolve ku dissolve bunge ri kurabatara petition itoro kuri chief justice ri a recommend kuri president Ogo ni maraga eka. The president can dissolve the parliament. Na gwenda kwira atiriri. Mubunge ucio waku uthurite ta wa gwituke gumuri. Na wakiamba na wakwanyu edaracari. Umere maikarire gite na rimwe. Ogo marathie ri no rogo matindikite Ruto. Ogo ara matindika nake akamatindika. Ena kadi imwe matari. Chief Justice ni adicreate bunge ne iligo ni undu wa provision ya affirmative action which has not been addressed to date. Umuthi matha ko me agiuga as the predecessor rightly put it, 13th parliament is illegitimate. Thank you. Ageme go mugana beri na irobere na mutare muona. Ate tugitire. Kiuriuroke rudakoria ate. Well not when he bunge ino ikigato. Kana hi no maundu tumeokorwo nyabe juge no kefidi. Nyabe juge tugitire. Maraga auga bunge inukio. Bunge ne inukire ultimately. Tondu uri kana tamu ya bunge ne agithire gwathi igotine. Kugo no ne bunge na fresh mandate. No yagirwo no ukehingie kiundu kiu kia complain etu horo wakio. Okay. Kugo gitari kira address wori still bunge no bado no recommendero kuinuka. Okay. But kiuria ni riri mundu ria wiho munene wa bururi no ende bunge inuke akorwo na githurano kia MPs daici na nona ni arabatara maundu maiganona. To me, andu ni mekwenda mamenye it is very expensive ona wikithia ithurano icio to be fair na no igwa mbeca iria turouga na ni tugite ha atiriri jamba wera to recommend finally andu mathie Estonia Zaki utwekaga nake nyamu yetagwo BBI na ni twasainire petition ile ya tondu yari under popular initiative ni rikana wabataraga signature milioni 1 twasainaga na thimu ni twasaini na signature icio gitikirwo to amend the constitution through a bill kwa ikoro no tusaine tucenjie katiba ri na ni gucenjia na njira nene muno maundu maingi muno ri niki giki kigiragia tuthie direction yoyo tuthie tuthome Estonia uria mareka ona korwo tukunyita tu andu 30% mavoti na njira yo ri
tuthie njire ya gwika maundu ma gwika na thimu atengathura na ndeha supportwo ni mutaratara ungi wa guthie kwara raini. I think we need to go there and go study Estonia makona mutaratara mwega no vote kinya maita matatu by the kana mana no ire gatuika ne atuika ya biuri ni ire gavote ya mwisho turithiaga o muthenya tukakira tukoya maundu ta macio no tukauga ithuĩ no turemwo ni guthie county ciothe tigaria tuketete governor no muno muthie na audit andu acio muthurite atano thiini wa county au ne horagirwo ni ngimundu akaja mwaka wega muno ni andu ho uguo ri coka county yo yanyu andu acio atano athurire ri ni atia ureka nao tumana zakinuthia na Munyui Charles Munyui muthenya wa mothe state of the nation maundu macio twarigeta state capture gutinarikia guchani kumwetha mutego ni tukaria te state capture nayo yarito ndoro wegie public debt audit maundu macio na state capture rero tutinamiaririria macio tutinamiaririria state capture maundu makano tumaragirie bunge ndiri tuli kungigo kwega na turiega muno andu-ini muthenya wa kinya taru kuria ndero riukiuria kimwe kigumu andu hakurio maundu maya tungika atia ri ndero ri atia weke maini kiriku wena kiama kiriku kiama ciana igukora icihingura kurora muthenya umwe tugwetha kurora ciana citu nacio irathoma mabuku mariko set books watu kama cio marehete muno kida hena kare twate the Samaritan tathi uthome mundu wothe wena mwana wa form 3 na form 4 jaji no arithagia mbea thie muthie morore ciana cianyu niki kirathoma njukura muthenya tukoro tukithoma ibuku riu September education September okay Thafuri 35 arauga atiriri ni gukorwo marakara make ni makahinda oro kanini no utugi wake ni wa guturia mundu muoyo kiriro no kirare utuku wothe no rucine gwakia kuroke gikeno kiu nikio kiugo kia mwathani. Thafuri 30 kama higa ithan tuko twi nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thina tafadhali yitu ya ukera thina wa radio ya Inoro na mugena muthenya mwega ndona kuraura riu urenge kwena handa carrot fruits mitidatige gutidangi yo no hande wenda o handa carrot fruits na tunyeni niguo ugiage indo iria organic njwe njathu akafu dai kuona ningwenda twari muno maundu macio uria tukugea na tumegunda twitu micine tutikagea kebroti mwisho na mwisho no horo wa harvest mai tugakorwo tukitumira mai mega mugena muthenya mwega.